Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũkũngi, Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua, na ngorwo ngĩaranĩria na mũingĩ wa gũkũ nĩgetha tũigue hihi maũndũ megiĩ mainie na ũgitĩri makoretwo mahana atĩa, kuona nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ megemainie na ũici wa mahiũ matũra-inĩ matiganĩte. Na karibu sana mzee, hihi twĩre rĩtwa rĩaku na nĩkĩĩ wĩkaga na ũgitĩri ũhana atĩa gũkũ? Nderwo nĩwe ũrũgamĩrĩire nyũmba 10. Ĩĩ, njĩtagwo Samuel Kĩnũngi na nĩ niĩ elders wa itũra rĩrĩ. Ũgitĩri gũkũ nĩ tũgitĩrĩte tondũ ona ngui ciakũga ũtukũ nĩ tũroima, ta mũciĩ ũyũ nĩ kũrokĩte rĩngĩ andũ ũguo ũtukũ na tũkĩhũrĩrwo thimũ na tũgĩũka, na andũ acio makĩũra makĩambata na gũkũ rũgongo. Ũguo nĩ tũregitĩra ithuĩ ona thirikari ĩtekũtũgitĩra, tondũ kwaigua ũndũ andũ nĩ marauma na makanjĩrĩria gũkĩrora ũguo. Hihi ũici ũrĩa ũrekĩka gũkũ kana wĩkinaĩ ũrĩa ũrekĩka gũkũ mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũici wa ng'ombe na mbũri, acio nĩo maraiya mũno. Rĩu ciakinya thaa 7 ta iyo nĩguo okĩte nduthi 2, tũgĩcigua twĩ haha ndĩ toro ngĩũkĩra ngĩigua nduthi na ngĩigua nĩ yahora. Ndokĩra rĩ, nduthi ĩyo yaikũrũkire ĩkĩgera bara ĩno ngũrũ na ĩkĩambata ĩgĩgĩthiĩ. Ĩĩ tondũ nĩ yona toci. Nĩ thengio. Ngorwo ngĩaranĩria na maitũ, karibu sana, ũtũmenyithie hihi mũikaire atĩa gũkũ, matũra mahana atĩa mwena-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri? Nĩ nyumĩte Narok ngagũra mũgũnda gũkũ. Nĩ njugĩte mbu thabarĩ 4 na ngathiĩ nginya borithi ngahũra riboti, no ngaigua gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na ngaigua ta ũhoro ũcio ta ũrĩ wa maheni. Ũguo rĩ, niĩ hakwa rĩ, mũgũnda ũcio wakwa nĩ kwendia ndĩrendia njehere gũkũ. No gũkũ rĩ, gũkũ ti kwega ũguo kũrerwo, tondũ nĩ waigua kũragitĩrwo andũ arĩa marehia nĩo maragitĩrwo gũkũ. Ũguo gũkũ gũtangĩgĩa na ũcunguria mũnene, kwĩhia mũingĩ ũragitĩrwo oro gũkũ na nĩ wa gũkũ na ũragitĩrwo oro gũkũ. Ndona mwĩna ceceni ya borithi ya Matopeni, hihi nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũteithio wothe, na hihi mũngĩenda kĩ gĩkwo gwĩkwo hihi harĩ ũteithio mũtarona? Tũrenda maheo hinya tondũ o nĩ ega na nĩ matwenda maheo hinya, na nĩ thiĩte ho kũhũra riboti no andũ a itũra makiuga nĩ maheni na nĩ rĩrĩa njũkĩte njũragwo. Ũguo acio nĩ maragitĩra andũ. Nĩ ngatho. Ngorwo ngĩringĩrĩria na mũirĩtu wĩ haha na ndĩrona no mũtumia mũnini, hihi tũmenyithie, tũraigua gũkũ mahiũ nĩ maraiywo mũno, ta tũhe karũgano kau, gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa? Gũkũ nĩ kũraiywo ng'ombe na mbũri na magathĩnja. Na rĩrĩa mathĩnjaga, mathĩnjaga kĩndũ thaa 8. Thaa 8 cia ũtukũ kwanza andũ arĩa me bara-inĩ merĩga gũthĩnja haha kĩrarwa cukuru-inĩ. Na ndeto icio ciarĩki kũmenyeka ona kũmenyeke nũ, ndeto icio nĩ ihumbagĩrwo na igathira. Tondũ rĩu ngũrie rĩ, angĩkorwo nĩ gwakĩiywo, mũndũ wa mbere gwatuĩka ũmwe nĩ anyitwo o itũra rĩrĩ aiyĩte ng'ombe na atwarwo borithi na acoka rĩ, ũgũcoka uge atĩa? Koguo ũndũ ũcio nĩ wathi na wathi na wathira. No mũndũ ũcio oka itũra rĩrĩkũ? Itũra o rĩrĩ. Rĩu koguo rĩ, itũra tũtingiuga atĩ thigari citiraruta wĩra, to gũtirĩ hingo ingĩhota kũhũra patrol kila pahali. Ona ithuĩ ene no tũrageria kũgitĩra. Na ũrĩa twanyita tũkamwera sheria. No rĩu harĩa tũkinyete thayũ gũtirĩ, tondũ ona arĩa maraiya ti ũmwe kana erĩ. Andũ arĩa maraiya rĩu ona tũtingiuga nĩ ng'ania, tondũ rĩu ũrakora mwena ũyũ nĩ waiywo, mwena ũyũ nĩ waiywo, mwena ũyũ nĩ waiywo, na nĩ gũkĩrĩga gũkĩnyitwo angĩ na makĩoerwo sheria mwena wa Gathĩrĩga na matikĩrĩ moneka matũirio borithi. No rĩu thaa ici harĩa tũkinyete thayũ gũtirĩ, tondũ nĩ kũiywo maũru, tũtiraga maũru o kila wakati kila wakati. Okorwo nĩ itũra rĩrĩa tũriganĩtie narĩo rĩrĩga kũragwo mũtumia, yani tũtirĩ na yani trust, twĩna guoya tondũ rĩu nakuo rĩu nĩwaigua no itũra ritũ o handũ hanini nao marathĩnjire mũtumia. Rĩu nĩ ũkũigua guo itũra rĩrĩ rĩtirĩ na thayũ. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Mũkũngi, Kĩnangobu, na o ta ũguo waigua makaya nĩ maingĩ rutia kũrĩa Kĩbĩbĩri, Kĩnangobu, gũthiĩ na mbere o nginya Karaũ kũrĩa ũici wa mahiũ ũkoretwo ũthiĩte na mbere na njĩra citiganĩte, na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kuona ngavana Kĩarie Badilisha nĩ erĩga kũgĩa na mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte na gwĩkĩra mũkana wa gũkorwo nyama cigĩkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ, na nĩ ũndũ tũkũrora tũkorwo tũkĩona kana hihi nĩ warũmĩrĩrwo. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.